Dear Lord God, we come to you after so many months of negotiation with government. Mũrũngano wa arigitani arutwo nĩ ũtwarithĩtio na mbere rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ, arigitani makĩhinyĩrĩria thirikari gũkinyanĩria ũiguano wĩgiĩ marĩhi ma mũcara wa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ na ĩrĩa marutĩte wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Gatatũ gaka arigitani aya kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta marũrũnganire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, makĩoya mweke ũyũ kũririkana aruna ao arĩa makuĩte kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Marĩ na marũrũ maingĩ maugĩte ciigana nĩ ciigana na rĩu matirenda mĩario, na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte makiuga othe nĩ makarika barabara-inĩ na njĩra nene. We have exactly 11 days to go on strike. Number one, we are not going on strike to negotiate. We are going on the strike because we have a collective bargaining agreement that has to be respected. Yes. That we had gone to court and the court upheld this CBA. Arigitani mathiĩte na mbere na kuorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na mĩario gatagatĩ ka atongoria ao na thirikari nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria mendekithia marĩa maiguanĩirwo. Lies after lies. There is a culture that is ingrained. How will public officers that are elected, that are appointed in office, sign return to work agreement, disobey court orders, and then they want us to still sit down to them and laugh? People are suicidal. I myself, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. Why? Because we've worked for 4 months without pay. This is the lot that fought for their internship for more than 1 year. We were at home waiting to be posted. Immediately after posting, they started pulling another card of reducing our pay with 70%. Rĩu maugĩte mwĩhoko wao ũrĩ o rĩrĩa ministry ĩrĩtĩkĩra gũkinyanĩria mabataro ma arigitani aya arĩa maugĩte aingĩ ao nĩ maritũhĩirwo nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre. The number of interns that were posted in 2024-2025 are less by 490 as compared to the one that was posted in the financial year 2023-2024. And in 2023-2024, the government was able to implement the CBA.